muthenya wa muthi na tukwambiriria na gucokereria ngatho na twina muhunjia kwa kuma kuria bũrũri wa India na niguo gũtwĩkiuga muthi, koguo nĩ tũkũgĩa na mũndũ wa gũtaũra hĩndĩ ya mahunjio, koguo nĩ ngwenda kũmenyithia ũguo. Reke tũthiĩ na mbere na kuhoya harĩa mũndũ arĩ, reke tũhoye. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩũtugĩire wega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrire na maitho maku marĩ tha. Wiki nĩ ĩthirĩte Mwathani na tũkĩonera wega waku. Mwathani nĩ tuonete Mwathani ũgĩtũtuga na thayũ waku, ũkamenyerera ciana citũ arĩa tũciarĩirwo nao, atutindanagia nao aciari itu, ona Mwathani tũrutaga wĩra nao Ngai. Tukoimagara Mwathani tũkĩgera barabara-inĩ ici Ngai, ona Mwathani tũgacoka Mwathani gũtarĩ ũru tuonete. Ona Mwathani cũthĩrĩria nĩ kũrarĩ na mbura ĩrathereria andũ, ĩrathereria nginya ona bara, no Mwathani ndũnareka Mwathani nyũmba citũ cithererio, kana mĩtoka itũ kana indo citũ cithererio, kana cianangwo nĩ mbura kana kĩguũ kĩu kĩrarĩ kuo, nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte. Ona tũkahoya Mwathani gũkorwo ho gwaku gũthiĩ na mbere na gũka hamwe na ithuĩ, gũtũhe Roho waku mũtheru, gũthiĩ na mbere na gũtũtheria, nĩgetha ona Mwathani tũkĩambararia moko maitũ Mwathani, ona magongona maitũ magĩtuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, tũgĩkũgoca hingũra matũ maku marĩ tha, nĩgetha Mwathani ũigue kĩgoco gitũ, ona mahoya maitũ, ona magongona matũkũruta Mwathani magĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩ twakwĩrekereria nĩgetha twarĩrie, ona ũngĩhũthĩra mũhunjia nĩgetha wĩgocithie, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho, amen. Tũkũrũgama na igũrũ twĩne rwĩmbo 194. Ngoro yakwa nĩ mũkumie, tuni na wa irimũ. Ngoro yakwa ndũmũkumie, kumia ũrĩa mũnene, tondũ ndĩ mũkũre nĩwe, toniĩ wa kũmũinĩra, mũgocei mũinĩrei, mũthamaki mũnene. Jesũ nĩateithagia andũ, akamenda mũno ma, nake rĩu no mũthuuri, ndarĩ agarũrũka. Mũgocei mũinĩrei, nĩtũkũina rwĩmbo namba 8 wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na wona twarĩkia kũina rwĩmbo rũrũ nĩtũkwĩharĩrĩria kĩũkio kĩa Ngai. Namba 8 kĩroho. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na mũmenye wega ũtarĩ nganja.
irekererie kiugo gĩaku kĩigana tawe mwathani nĩtũramenya kũrĩ we nĩgetha ũmĩhũthĩre ũmĩtherie ona ũmĩhũthĩre mwathani ta mũrũ waku wa wĩra ĩmũhũthĩre mwathani gũtwarĩria ona gũtwĩkĩra hinya ona gũtwĩra ũrĩa ũngĩenda tũmenye mũthenya wa mũthĩ nĩgetha mwathani tuĩke kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo gĩtũgarũre ona tũikare kũringana na ũrĩa ũngĩenda tũikare nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo na ngumo yaku ĩthereme gũkũ guothe Ngai tũcoke ngatho takwambararia atonena moko-inĩ maku na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo anacokia ngatho amen karibu sana Pastor Beth na Pastor BJ. Now we are preaching me and you, Pastor. Amen. Come on. Hallelujah. Me, I'm gonna just repeat what you're saying. Hallelujah. That's all I'm gonna do. Amen. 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 Yes. What's your water? Yeah. Yeah. So I'm gonna repeat what you're saying, Yes. so everybody can hear. Amen. Yeah, amen. Yes. Good to see all of you this wonderful afternoon. Amen. You know, Pastor BJ is tall, so Yeah. Yes, it's okay. yeah, that's fine. That's fine. That's good. Yeah, that's Yeah. I'm so glad to be once again in the house of the Lord, Ebenezer Grace Church. Ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo rĩngĩ kanitha ũyũ wa Ebenezer. Amen. And so glad that Sister Beth has a heart for the Kenyans in the US who can speak Swahili. Na nĩ wega mũno tondũ Pastor Beth nĩ akoragwo na ngoro ya andũ a Kenya arĩa matangĩigua Gĩthũngũ. Very few people has regional language services. Nĩ andũ anyinyi mũno meciragia ũhoro wa andũ arĩa mataraigua Gĩthũngũ. Amen. And I'm so glad to be in this church once again. Na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũkorwo kanitha-inĩ ũyũ rĩngĩ. I believe the Lord has spoken to me also in the morning service. Ndĩ na mwĩhoko na nĩ ndĩretĩkia Ngai ona ni nĩ anjarĩirie rũcinĩ. Amen. And in this next service, I believe the Lord is going to speak to us. Na nginya ona ihinda rĩrĩ rĩngĩ mwathani nĩ egũtwarĩria. Amen. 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 So I bring greetings to all of you from India. Nĩ ndĩkũmũhe ngeithi cia kuma India. I thank you, Pastor Beth, Pastor Will. Nĩ wega Pastor Beth na Pastor Charles. Yeah, Pastor Charles, and thank you so much for the love. Nĩ ũndũ wa wendo. Amen. Amen. If you have your Bibles, Angĩkorwo mwĩna Bible cianyu, and they told me we are limited with this service. rĩu nĩ maratwĩra gĩkĩ gĩa gĩkũ gĩtikoragwo na ihinda iraihu. Amen. Amen. So I'm just looking for the smallest notes I have. Ngũcaragia tũnũti karĩa ndĩ natuo tũnini mũno. No. Amen. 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 We're going to look to the Lord in 2 Kings, please. Tũgũthoma ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ. In the book of 2 Kings, Ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ. in chapter 6, Mũrango wa ithathatũ. and in chapter 6, we see Thĩinĩ wa mũrango wa ithathatũ.
from verse 1 to verse number 6, verse number 7. tuguthoma kamuhari kemwe nginya igaitha ga mugwanja. This is a very unique situation in the life of Prophet Elisha. Uyu wari undu wa mwanya muno muturire-ini wa munabii Elisha. And we see how the Lord uses Elisha to do something unusual. Na nĩ tũkuona ũrĩa Ngai ahũthĩrire Elisha agĩka ũndũ wa mwanya. Amen. Amen. Second, can we all stand for the reading of the word of God? Rekei tũrũgame nĩ ũndũ wa gũthoma kiugo kĩa I Ngai. request Sister Beth to read in Kenya. Reke Pastor Bethy athome na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Okay. Nao andũ a thiritũ ya airĩtu a anabii makĩra Elisha ũũ, handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno, twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩi. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agĩgĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũcio agĩgĩthiĩ nao makinya Jorodani magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩiniĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa, riuma rĩa kũgwatio. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ, agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa ho. Nake agĩtua gathanju agĩikia hau na thĩiniĩ maĩ-inĩ thĩiniĩ. Narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kĩoere, agĩgĩtambũrũkia guoko akĩoya. Amen. Amen. May the Lord bless the reading of His word. Amen. Let's pray. Our loving Heavenly Father, Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we thank you nĩ twagũcokeria ngatho for your everlasting word. nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩa tene na tene. As we hear your word, Tũkĩigua kiugo gĩaku, minister to us, Lord. tũtungatĩre Mwathani. As we read your word, Toguo twathoma kiugo gĩaku Ngai, and as we heard what we read, na twathoma ũguo twathoma, increase our faith. ongerera wĩtĩkio witũ. As the word says, Ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩauga, faith comes by hearing, atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua, and hearing by the word of the na Lord. kũigua kiugo kĩa Ngai. Father God, Baba, if you can do impossible angĩkorwo no wĩke maũndũ maya marĩa matangĩhotekeka, for the brother who lost his axe in nĩ the ũndũ wa water, mũndũ ũyũ watete ithanwa rĩake, please do the impossible for us also. twĩkĩre maũndũ marĩa twĩ namo maroneka ta Help matangĩhoteka. us to understand Tũteithie kũmenya you're not only faithful in the Old Testament, atĩ we ndwarĩ o mwĩhokeku ihinda rĩa you're the God of kĩrĩkanĩro New gĩkũrũ, Testament also. ona wĩ Ngai wona wa kĩrĩkanĩro You're the God kĩerũ, of now. wĩ Ngai wa rĩu. Please increase our Mwathani, faith. ongerera wĩtĩkio witũ. Open our ears to hear your voice. Hingũra matũ maitũ tũkũigue mũgambo waku. Let your word sink into our spirits Reke kiugo gĩaku kĩrike thĩiniĩ witũ, and sealed by thy blood. na nĩgetha twagĩkĩoha na thakame thĩinĩ wa Thank you rĩĩtwa for rĩa Jesũ. every person who came. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkĩte. Help them not to go empty-handed home, Mateithie matikainũke moko matheri, but they may receive their healing, no nĩ mekwamũkĩra the kũhonio, answers of their prayers. na nĩgetha makenio nĩ mahoya Be mao, nourished by you, Master. matheretio nĩ ũndũ waku Mũrungu mwega, Built up by you. Built up by you. makĩtwo nĩwe. In Jesus' name I Thĩinĩ pray. wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndeti. Amen. Amen. You may be seated. No mũikare thĩ. Amen. Thank Amen. the Lord for this wonderful morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩ ndacokeria Ngai ngatho. The Bible tells us Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, in 2 Kings chapter 6, thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ mũrango wa 6, a very interesting story hau hena rũgano rwa magegania in the life of Prophet Elisha. thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũnabii Elisha. In this story, Mũrũgano-inĩ rũrũ rĩ, Elisha does something very unusual. nĩekire ũndũ ũtarĩ wa kawaida. And in this story, Rũgano-inĩ rũrũ rĩ, we see tũrona rĩrĩ, Elisha is getting matured in faith. Elisha nĩ kũgimara aragimara kĩroho wĩtĩkio-inĩ. When Elijah was taken away, Hĩndĩ ĩrĩa Elijah eheririo kũrĩ we, Elisha asked for one thing. Elisha nĩoririe kĩndũ kĩmwe.
he asked for the double portion. oririe aheo hinya maita merĩ. And when God called Elisha, Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai etire Elisha, Elisha was plowing his father's field. rĩu Elisha nĩ gũthurura arĩmaga mũgũnda wa ithe. And he was with the 11 bullocks. Narĩ na ndume 11. And he was the 12th one. Nawe arĩ wa 12. And when Elijah calls him, Na rĩrĩa Elija amwĩtire, he tells him, follow me. akĩmwĩra nũmĩrĩra. And Elisha, Nake Elisha he does number one thing. agĩka ũndũ ũmwe. He burns the farming instrument. Agĩcina indo iria arĩmaga nacio. So when he burns his farming Rĩrĩa instrument, acinire indo iria arĩmaga nacio, why does Elisha does that? ekire ũguo nĩkĩ? Why does he has to burn the farming Nĩkĩ instrument? gĩatũmire acine indo cia kũrĩma? I believe Njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, the Lord led him to do that. Mwathani nĩ wamũtongoririe gwĩka ũguo. Because if Elisha Nĩ tondũ korwo Elisha in the ministry, thĩinĩ wa ũtungata, when there will be ups and downs, rĩrĩa kũrĩkoragwo kwĩna mĩikũrũko na mĩambatĩrĩro, there won't be enough food to eat. rĩrĩa gũtarĩkoragwo kũrĩ na irio, The enemy would have whispered in his ears, rĩu ngoma nĩangĩamwĩrire matũ-inĩ make, go back to the father's field. coka kũguo gwa thoguo karĩme. Go back to your father's house. Thiĩ coka kũrĩ kwa thoguo. You're a rich man. We wĩ mũndũ mũtongu. What are you doing here? Ũreka atĩa haha? But Elisha know one thing. No Elisha akĩmenya ũndũ ũmwe. Let me burn my farming instruments. Reke njine indo ici cia kũrutĩra wĩra. And then Na rĩu-rĩ, when he burns them, rĩrĩa cicinire, he follows. akĩrũmĩrĩra Elija. He sacrifices the bullock. Agĩruta magongona ng'ombe icio arĩ nacio. And he follows Elijah. Na akĩrũmĩrĩra Elija. Now keep this in mind. Rĩu ataririkana ũndũ ũyũ ũmwe. Success without sacrifice is zero. Rĩu kwĩrutĩra kũnene gũtarĩ na kũruta magongona gũtarĩ na kwĩrutĩra nĩ wĩra wa tũhũ. There is no success without sacrifice. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũtoria ũtegwĩruta igongona. Amen. Amen. So whenever there is sacrifice, Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe harĩ igongona, there is always a smoke. no nginya hakorwo hena ndogo. And where there is a smoke, Na rĩrĩa hena ndogo, there is an evidence. nĩ harĩ na kĩonereria Something has been atĩ burned. harĩ kĩndũ gĩacinwo. Hallelujah. Amen. And when something is burned, Na rĩrĩa kĩndũ gĩacinwo, all it remains is ashes. rĩu kĩrĩa gĩtigaraga no mũhu. That means Ũguo nĩ kuga the atĩrĩrĩ, things which was existing before maũndũ marĩa mararĩ mbere ĩyo-rĩ, has turned into ashes. nĩ ciatuĩka mũhu. In the same manner, O toguo-rĩ, if God is calling you, angĩkorwo Ngai nĩ aragwĩta-rĩ, burn your past. no nginya ũcine maũndũ maku marĩa marĩ ho mbere. Burn all the things which are holding you back. Maũndũ marĩa marakũgucia na thutha no mũhaka ũmacine. The moment you burn them, Rĩrĩa wamacina, the smoke will rise up. rĩu nayo ndogo ĩgakĩambata na igũrũ. Where there is worship, Rĩrĩa hena kũgoca, there is presence of God. nĩ harĩ gũkorwo ho kwa Ngai. Where there is altar, Hĩndĩ ĩrĩa hena kĩgongona, there is the ministry of nĩ God. gũkoragwo na ũtungata wa Ngai. Where there is a smoke, Hĩndĩ ĩrĩa hena ndogo, there is an evidence. nĩ harĩ na kĩonereria kana Somebody kĩmenyithia has killed something. atĩ mũndũ he mũndũ woraga kĩndũ. Somebody has burned something. Mũndũ nĩ acina kĩndũ. And this afternoon, Na rĩu rũciinĩ wa ũmũthĩ, we are going to burn something in our life. nĩ tũgũcina maũndũ mũtũrĩre-inĩ witũ. The moment we burn it, Rĩrĩa tũgũcina maũndũ your macio-rĩ, journey begins. mũtũrĩre wa rũgendo rwaku nĩ rũkwambĩrĩria. Hallelujah. Amen. Elisha follows Elijah. Elisha akĩrũmĩrĩra Elija. The Elisha is following Elijah for nothing. Elisha arũmĩrĩire Elija ti tondũ wa gĩtũmi kĩna. Elisha is a rich man. Elisha nĩ mũndũ mũtongu. His father has 11 bullocks. Rĩu ithe arĩ na ndume na ng'ombe cia kũrĩma 11. He's a farmer. Nĩ mũndũ wa kũrĩma. He does not need nothing. Ndarĩ kĩndũ kĩramũbataria. But Elisha follows Elijah No Elisha akĩrũmĩrĩra Elija for something very unique, nĩ tondũ wa kĩndũ rĩmwe kĩa mwanya mũno. which money cannot buy, Kĩrĩa gĩtangĩgũrwo na mbeca. people cannot buy, Andũ matingĩgũra. his father cannot buy, Ithe ndangĩgũra. nothing cannot buy. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũra. It's the anointing in Elijah. Nĩ ũhako ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Elija. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
anointing always attracts. uhakoma kana maguta nĩ magucagĩrĩria. Jesus never went after the multitude. Jesu ndarĩ hĩndĩ akinyagĩra kĩrĩndĩ. The multitudes went after him. Kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩamũkinyagĩra. Hallelujah. Amen. Amen. Anointing makes a difference. Rĩu maguta nĩmagĩtũma hagĩe na ngũrani. When you have the anointing in Hĩndĩ you, ĩrĩa wĩna maguta-rĩ, it's a special tangible presence of God. nĩ harĩ ũkorwo ho kwa Ngai And kũngĩoneka. that attracted Elisha. Na kũu nĩkuo kwagucĩrĩire Elisha. And then he faithfully pours waters on Elijah's feet. Na agĩcoka na kwĩhokeka agĩitĩrĩria Elija maĩ. He's not asking for fame. Matiroria ndaroria igweta. He's not asking for reputation. Ndaroria kĩndũ ona kĩmwe. Or even the ministry which Elijah has. Ona ndaroria ũhoro wa ũtungata wa He Elisha. doesn't ask him how to raise the dead. Ona ndaramwĩra atĩ ekwenda gũthiĩ kũriũkia He kuo. doesn't ask him how to make things happen. Ndamũririe ta nyoni ũrĩa ingĩka maũndũ magekĩka. He faithfully pours water on Elijah's feet. Na kwĩhokeka agĩthambia Elija magũrũ. Hallelujah. Amen. We don't know how long he did that. Tũtiũĩ amũthambirie magũrũ ihinda rĩigana But the atĩa. history says No rũgano rũheanagwo he did atĩrĩrĩ. for 11 years. Akire ũguo mĩaka 11. Now I believe why 11 years? Nĩgũgĩciria gĩtũmi kĩa mĩaka 11. There were 11 bullocks. Tondũ arĩ na ndume cia kũrĩma 11. Every bullock stands for 1 O year. ĩmwe ng'ombe yarũgamagĩrĩra mwaka. Amen. Amen. If you are faithful, Angĩkorwo wĩ mwĩhokeku, you are fruitful. we wĩna matunda. Hallelujah. Amen. Faithfulness, Wĩhokeku-rĩ, fruitfulness. nĩ wonanagia matunda. Jesus said in John 15, Jesu akiuga atĩrĩrĩ Johana 15 in verse 1, kamũhari ka I ĩmwe, am the true niĩ vine, nĩ niĩ mũtĩ mũthabibũ and my Father is the na baba husbandman. nĩwe mũrĩmĩri. And then he says, Na akiuga if you atĩrĩrĩ remain in me, wona waikara thĩinĩ and my wakwa words remain in you, na kiugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ you waku, shall bear much fruit. nĩ mũrĩgĩa na matunda maingĩ. Hallelujah. Amen. It's not we produce the fruit, Ithuĩ tũgũciara maciaro, it's the true vine produce the nĩ fruit. mũthabibũ ũrĩa Yeah. Amen. We are fruit bearers. Ithuĩ tũrĩ a gũkua maciaro. Come on, say me, I'm a fruit bearer. Niĩ ndĩ mũkui wa maciaro. I'm not a fruit producer. Niĩ ndĩ maciaro nĩ kũneanaga. My role is to abide in Him. Wĩra wakwa niĩ nĩ kwĩnyitĩrĩra harĩ we. His word abide in me. Na kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ wakwa. His word cleans me. Kiugo gĩake gĩgatheria. I'm a fruitful branch. Niĩ koguo ngatuĩka rũhonge rwĩna And maciaro. then He says, Akoiga atĩrĩrĩ, go and bring forth fruit thiĩi mũkarehe maciaro. and let your fruit remain. Na mũreke maciaro manyu matũũre. As long as you remain in Him, Rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra thĩinĩ wake. as long as His word remains in you, Rĩrĩa rĩothe kiugo gĩake gĩgũtũũra thĩinĩ waku. your faithfulness in abiding in Him Wĩhokeku waku no ũtũũre thĩinĩ wake. will bear you fruit. Nĩ ũciare maciaro. Amen. Amen. And by your fruits they shall know you. Na nĩ ũndũ wa maciaro manyu nĩ marĩkĩo marĩmũmenyaga. Elisha understood one thing. Elisha nĩamenyire ũndũ ũmwe. Faithfulness Wĩhokeku is not the gift of the Holy Spirit. ti kĩheo kĩa Roho Mũtheru. It is a fruit of the Holy Nĩ Spirit. kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Many people Andũ aingĩ want to be in the ministry no marenda gũkorwo for the marĩ gifts of the Holy ũtungata-inĩ. Spirit. No nĩ ũndũ wa maciaro ma Roho Mũtheru. They want to show, Marenda kuonania, they want to know marenda kũmenya how to operate in the Spirit. ũrĩa mangĩhota kũruta wĩra Come kĩroho-inĩ. on, isn't that right? Amen. They want to know Marenda kũmenya how to raise the dead, ũrĩa mangĩriũkia andũ how to akuũ, heal people, ũrĩa mangĩhonia andũ, how to do that, ũrĩa mangĩka how to maũndũ walk in mao, the air, magetha mathiĩre rĩera-inĩ, how to be famous, ũrĩa tũngĩtuĩka andũ amenyeku, and then how to go in the deep. ũrĩa mangĩhota gũthiĩ kũrĩa kũriku. Let me tell you, Na reke ngwĩre, pulpit, kĩgongona-inĩ-rĩ, someone say pulpit, kĩgongona-inĩ-rĩ, someone say pulpit uga kĩgongona-inĩ is pulling people from the pit. nĩ kũgucia andũ kuma irima-inĩ. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. It's not a place to show off. Ti handũ ha kwĩyonania, It's not a place to show how much congregation ti you handũ have. ha kuonania nĩ andũ aigana wĩ You nao. are just an agent. We no wĩ mũtũmwo tu. We are just a branch. Ithuĩ tũrĩ o maihonge tu. He's the true We vine. nĩwe mũtũĩra wa As long as I mũthabibũ. abide in Him, Na wona twekara thĩinĩ wake, I am pulling people from the nĩ pit. ndĩragucia andũ kuma kwa irima-inĩ. Pulpit is not your ministry. Rĩu kuma kĩgongona-inĩ ti o gwĩci wĩra waku ũngĩtĩĩra. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And then you
you see, na ona atiriri Elisha pours water. riu Elisha akioya mai. Amen. Amen. The same man O mundu uyu who umwe faithfully pours water uria woire mai agĩitĩrĩria on Elijah's feet magũrũ-inĩ ma Elija is the same man nowe is dividing the Jordan. nĩwe rĩu ũragayũkania Jorodani. Amen. Amen. He's pouring ministries over. Aragucia ministry sorry He's pouring nĩ ministries gũita over. araita ũtungata wake Now his dividing ministry has come. na rĩu hĩndĩ rĩake rĩa kũgayania ũtungata nĩrĩoka. Now he was pouring water on Elisha's feet. Aitagĩrĩria Elija maĩ Now Elisha is dividing the water. na rĩu Elisha nĩmuona nĩ kũgayania aragayania akagĩa njĩra. Hallelujah. It Amen. all starts small. Kwambagĩrĩria na kaũndũ kanini. Come on, see, it all starts small. Kwambagĩrĩria kanini toiga ũguo. Amen. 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 Elisha never asked Elijah, Elisha ndoririe Elijah show me chariots of fire. ta nyonia ngari cia mwaki, Show me this. ta nyonia gĩkĩ na Reveal gĩkĩ, me that. nyonereria ũndũ He ũyũ. was for the fruit. We endaga matunda, He was not for the gift. ndacaragia kĩheo. But the Bible says, No kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, faith, love, and charity remains. atĩ wendo ona wendo na kĩ charity Love. wĩtĩkio na wendo nĩcio igatũũra. Amen. Amen. Prophecy will come, prophecy will go. Rĩu marathi nĩmegũka na nĩmekũhĩtũka, Healings will come, healings will not kũhonia happen. andũ nĩmekũhonio na But nĩmekũhĩtũka. the word of God remains No kiugo kĩa forever. Ngai gĩgũtũũra tene na tene. The fruit of the Holy Spirit. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru kana itunda rĩa Roho Mũtheru. The more fruit you have, Itunda rĩrĩa wĩ narĩo, the more humble you are. angĩkorwo wĩna matunda maingĩ noguo wĩnyihagia, Because if you see any tree, tondũ ũngĩona mũtĩ wothe the more the fruit the tree has, o ũrĩa mũtĩ ũcio wĩna matunda the maingĩ more the tree is bending. noguo wĩinamagĩrĩra. Hallelujah. Amen. Isn't that right? Githĩ tiguo? In the same manner, Ũguo kũhana the more fruit of the Holy Spirit rĩrĩa has, wĩna maciaro maingĩ the more humble you are. noguo wĩnyihagia. Elisha, Elisha you chose humility ũgĩthura kwĩnyihia and honor. na gĩtĩo, Because you chose humility, na tondũ nĩwathurire kwĩnyihia, God is pleased with you. Ngai agĩkenio nĩwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are you learning something? Nĩ ũraruta kĩndũ. When Elisha Elisha started his ministry, rĩrĩa ambĩrĩirie ũtungata the wake, Bible speaks to us. maandĩko maratwĩra John atĩrĩrĩ, 15 verse 5. John 15 kamwe, John I 15. am the verse 5. I am the vine, you are the branches. Johana 15 akaga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ nĩ inyuĩ honge. If anyone remains joined to me, Ũrĩa ũngĩikara anyitanĩtio na niĩ, and I to him, na niĩ harĩ nyitane na ngorwo ndĩ thĩinĩ he wake, will bear a lot of fruit. nĩagaciara maciaro maingĩ. You can't do anything without me. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũtarĩ na niĩ. You can't do anything without me. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũtarĩ na niĩ. And now this time, Na ihinda rĩrĩ Elisha understood Elisha nĩamenyete it's my faithfulness atĩ nĩ wĩhokeku wakwa has brought ũrĩa fruitfulness. ũrehete maciaro. Come on, say, my faithfulness Wĩhokeku wakwa has brought nĩ fruitfulness. ũrehete maciaro. Amen. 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 See, when you base your ministry on the gifts of the Holy Spirit, Hĩndĩ ĩrĩa we ũkiuga ũtungata waku ũraũringithania na iheo cia Roho Mũtheru, it won't last for a long time. ndũngĩtũũra ihinda inene, Because gifts will come and gifts will nĩ operate. tondũ iheo igũka na ihĩtũke. But if you base your ministry on the word, No akorwo nĩ ũkũiga wĩtĩkio waku na kiugo you gĩkĩ, will always have a good successor. we nĩ ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ wa gũtooria. Your anointing is not for you, Maguta marĩa ũitĩrĩrio ti maku we, but the person after you. no nĩ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka thutha A waku. sign of a good leader. Kĩonereria kĩa mũtongoria Are mwega, you listening to me? nĩ ũranjigua. A sign of a good leader Kĩonereria kĩa mũtongoria is mwega always seen nĩ hĩndĩ ciothe in kuona the absence of a leader. rĩrĩa mũtongoria ũcio atarĩ kuo. Amen. Amen. Even when the leader is not there, Ona rĩrĩa mũtongoria ũcio ti gũkua akuĩte, and the things go smoothly,
ona rĩrĩa mũtongoria ũcio angĩkohona maũndũ magathiĩ wega It is a sign nĩ kĩonereria the leader has raised right people. atĩ we nĩokire eri andũ arerete. Hallelujah. Amen. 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 Elisha is hungry for the Elisha anointing. nĩaraigua akĩenda kũgĩa na ũhako. Amen. Amen. In 2 Kings chapter 6, Thĩinĩ wa ĩno athamaki wa this is the kerĩ sixth miracle in the ithathatũ life of Elisha. Sixth miracle in the life of Elisha. nĩ harĩ na ciama ithathatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Elisha. And now Elisha, Elisha rĩ when he saw Elijah carrying away the chariots of fire, hĩndĩ ĩrĩa onire Elijah agĩkuo igũrũ agĩtwarwo nĩ ngari cia and mwaki he rĩ cries after him, na akĩmũrĩrĩra Master, Master, akiuga baba chariots of fire, ngari cia mwaki chariots of Israel. ngari cia ciana cia Isiraeli. Elijah asked him, what do you want? Elijah akĩmũria ũkwenda kĩ? Elisha asked for double portion. Rĩu nake Elijah akiuga ũkwenda hinya maita merĩ. Elijah tells him, Nake Elijah if akĩmwĩra you ũũ, see me, wona ũngĩnyona you will get it. nĩ ũkwĩgĩra naruo. And now what happens? Na rĩu nĩ atĩa kwahanĩkire? Elisha sees the master. Rĩu Elisha akĩona mũnene wake The mantle of Elijah comes upon him. gakuo ka Elijah gakĩgwĩra Elisha. And now what happens? Gwathire atĩa? When the mantle comes upon Elisha, Hĩndĩ ĩrĩa agĩire na nguo ya Elijah, Elisha rips his old coat. Elijah akĩruta nguo ciake. Now Elisha akĩruta nguo Now he ciake. has a new mantle. Rĩu ũmenye ena nguo ĩngĩ. With the Hallelujah. old clothes, Nguo iria ngũrũ he crossed the Jordan. agĩkĩhĩtũka Jorodani. With the new mantle, No rĩu ena ĩno njerũ he divides the Jordan. nĩ kũgayania agayanirie rũĩ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. With the old coat, Igoti rĩrĩa he's ikũrũ a follower. nĩ mũrũmĩrĩri. With the new mantle, Na rĩu na igoti rĩrĩ he's rĩerũ a leader. we nĩ mũndũ wa gũtongoria. With the old clothes, Nguo iria ngũrũ he listened. nĩ gũthikĩrĩria. With the new mantle, No rĩu na ici he njerũ commands. we nĩ gwathana arathana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I believe the Lord is here. Amen. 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 Come on, can you clap your hands again? Hallelujah. Glory goes to Jesus. Amen. I pray for you, Sister Beth. Nĩ ndĩrahoera Pastor Beth. May God use you like Elisha. Ngai arokũhũthĩra ta Elisha. May God use you also like Elisha. Nake Ngai arokũhũthĩra ta Elisha. Be faithful in little. Tuĩka mwĩhokeku harĩ tũndũ tũnini. Pulling people from the pit. Kũgucia andũ kuma marima-inĩ. People die for pulpit. Andũ makua makĩenda nene They igũgĩgongona-inĩ. die for microphones. Makua makĩenda manengerwo maikroboni. They want to hide, go behind the big pulpits. Marenda gũthiĩ kũrĩa mapulpiti-inĩ marĩa manene. If preaching was the only thing to bring revival, Angĩkorwo kũhunjia nokuo tu kũngĩrehe mwarahũko-rĩ. revival would have come long back in America. Rĩu-rĩ mwarahũko ũngĩokire tene thĩinĩ wa Amerika. Come on, isn't it true? Nĩguo guo. Amen. Yes. It's not the preaching. Ti kũhunjia. It's not even good singing. Ona ti kũina wega. Amen. Amen. It's the hard work behind the pulpit. No nĩ wĩra ũrĩa mũritũ mũno thutha wa kĩgongona. Let the pulpit be pulling people from the Reke pit. kĩgongona gĩtuĩke gĩa kũgucagia andũ kuma marima-inĩ. Amen. Amen. These hands are not called polished hands. Moko maya ti maũndũ ma kũpolishi kana ma gwĩkĩra haka Because maguta. when you go in the pit, Nĩ tondũ rĩrĩa wathiĩ irima-inĩ your hands will be dirty. no nginya moko maku magĩe na Your gĩko. feet will be dirty. Magũrũ maku no nginya Really pulling people atĩ from nĩ the ũraruta andũ kuma irima-inĩ. It's a hard-working thing. Nĩ wĩra mũritũ. God always likes hard-working Ngai people. endaga andũ arĩa mararuta wĩra It's mũritũ. not hardly working people. Ti andũ arĩa matarenda kũruta wĩra. Hallelujah. Amen. Amen. We have a lot of hardly working people. Tũrĩ andũ matendaga kũruta wĩra. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. It's the man with the plan. That's what they say. Nĩ It's the man with the plan. mũndũ moigaga atĩ ndĩna mũcoro. Amen. Yes. Hallelujah. What kind of Nĩnjũĩ coat? gũcora. What kind of coat I'm wearing? Nĩ igoti rĩrĩa ndĩhumbaga What niĩ. kind of shoes I'm wearing? Kĩratũ kĩrĩa njĩkĩraga. Where I park my car? Kũrĩa harĩa njigaga ngari What yakwa. degrees I have? What degrees I have? Ndĩna madigiri maigana. How big the congregation is? Kaĩ andũ a kanitha wakwa nĩ mũiyũru.
Amen. Aha. How big the choir group is. kwaya nĩ nene biũ If that's the reason you are in the ministry, angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ Let me tell ũtungata-inĩ you. reke ngwĩre amen. Amen. You are no close to Apostle Paul. we ndũrĩ hakuhĩ ona gũkuhĩrĩria Apostle Paul If success was the reason behind good ministry, angĩkorwo andũ kuoneka marĩ anene nĩguo Apostle Paul was never wĩra successful. mwega mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ angĩarĩ mũndũ ũmwe He mũnene mũno always sacrificed everything. no tarora we arutaga maũndũ mothe akaneana Then he says, I count it down. na akoiga atĩ ndĩcitaraga ta kĩndũ tũhũ Hallelujah. Amen. And then he says, I crucify na myself. akoiga niĩ nĩ kwamba nyambaga mũtĩ igũrũ Hallelujah. Amen. If you say prosperity was a sign of a good ministry, angĩkorwo no uge ũtonga nĩguo kuonania atĩ we wĩna Ngai Apostle Paul had no place to put his rĩu head. rĩ Paũlũ ndarĩ na handũ ona ha kũhurũka Jesus has no place to rest his Jesũ head. ndarĩ nginya handũ ha gũkomia kĩongo So prosperity was not the sign. koguo ũhoro wa ũtonga tiguo warĩ Come on, are you ũkĩonereria listening to mwathani me? arogocwo Hallelujah. Amen. Amen. I don't want to come to church to have more money. ndikwenda gũka kanitha-inĩ atĩ nĩgetha ngĩe na mbeca I'm coming to nyingĩ church to give money. ndĩroka kanitha-inĩ kũheana Come mbia on, isn't that right? Amen. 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 Church is not my source. God is my source. rĩu koguo rĩ niĩ kũrĩa nyonaga mbeca ti kanitha-inĩ njĩ Ngai nĩwe mwĩhoko You know, wakwa Pastor, it's been 25 years I'm in the ministry. nĩwe menya pastor mĩaka ĩyo 25 ndĩ People ndungata-inĩ come to church for selfish reasons. andũ mokaga kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mao enyewe aha To that's find a true. match for the son, marenda mokaga gũcarĩria ngĩũka gũcaria mũrũ wakwa mũtumia find a match for their daughter, na gĩũka gũcarĩria mwarĩ wao to mũthuri get some funding from the church, moke maheo mbeca nĩ kanitha to pay their house rent, mareherwo nyũmba nĩ to buy kanitha new clothes, magũre nguo to njerũ pay college fees, marehe thukuru to bury someone, magathike to mũndũ raise someone, mariũkĩrio mũndũ to get baptized, mabatithio to marry their son in the church, na nĩ merwo me marĩ mahikanĩirie during kanitha-inĩ Christmas to eat food, during Christmas to eat food. Christmas marĩa irio And when someone dies, na mũndũ akua rĩ they need a fancy burial service. nĩ mekwenda mathikwo na mathiko mega Some mũno people just come to church for that. andũ mokaga kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio Come on, people are people. andũ nĩ andũ Amen. Uh-huh. Amen. Yes. Even the same thing with Jesus. They just give ona you kwa food. Jesũ mokaga nĩ ũndũ wa irio Some people flock church service when there is food in the church. maũndũ mangĩigua kwĩna irio kanitha-inĩ nĩ mekũiyũra When there is food, rĩrĩa kwĩna irio every Tom and Harry will come. mũndũ wothe ndake na heri ciothe nĩ igũka When there is kanitha-inĩ no food, no korwo gũtirĩ na no irio Aunt Susie will be seen. gũtirĩ matingĩtĩkĩra gũka See, this is the problem. rĩu nĩguo thĩna When the upper room becomes the supper room, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa igũrũ kwa matu-inĩ gũkoragwo atĩ nĩ revival never kũrĩa comes. atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ rĩrĩa mwarahũka ũgoka We need some hardworking people, tũrenda andũ mangĩruta wĩra na hinya floor cleaning people, andũ a gũthambia gũkũ thĩ sweeping and mopping people, andũ marĩũkaga makahata who has their hands dirty arĩa marenda moko mao makorwo na because riko they're in the field. tondũ marĩ thĩinĩ wa kĩharo They're in the field. nĩ mararuta wĩra They're not a ringmaster. acio ti They're gwathana serving the master. maradibeni na Ngai wao Hallelujah. amen nĩwe Hallelujah. maratungatĩra They amen don't want to call them my first lady. matirenda gwĩtwo mũtumia ũrĩa wa I'd rather call mũtongoria my wife his lady. kana magĩta Come on. Isn't that right? Oh, here's o the first mũtumia no lady mũhaka comes in. etwo atĩ first lady cio ciĩtagwo atĩa nage marikia nĩwe marikia Isn't that right? Marikia. Amen. yes Amen. Yeah. Let your Marikia be his Marikia. reke marikia waku akorwo nĩ wa Jesũ And then the first lady walks in rĩrĩa mũtumia mũnene ũyũ wa kanitha-inĩ as if she's aingĩra the vice president of this country. angĩkorwo nĩ wa She mũnene bũrũri expects ũyũ honor. areterera heo She gĩtĩo expects respect. areterera atĩo When she doesn't get it, angĩaga kũheo she kĩu will throw out of the church. nĩ kuma kanitha-inĩ Sounds like Jezebel. ũguo nĩ ta Jezebeli Come on, are you listening to me? Uh-huh. Amen. Amen. The first lady mũtumia wa should be mbere rĩ fasting and praying behind the curtain. agĩkorwo agwo nĩ ũkwarĩ na kũrĩa akĩhoera na kũrĩa thutha wa The more gwatatĩ she's on the knees, ũrĩa angĩkorwo maru-inĩ make the more the husband can ũguo stand. nĩguo mũthuri wake angĩrũgama Come on, people of God. Amen. Hallelujah. Amen. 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 And then you see wakĩona atĩrĩrĩ Elisha Elisha at this moment, ihinda-inĩ rĩrĩ
There is something unique in your life. nĩ harĩ kaũndũ ka mwanya mũtũrĩre-inĩ A wake. new garment came in, Rĩu akĩheo nguo ĩngĩ njerũ a new king came in. na mũthamaki ũngĩ agĩũka. A new king came in. Mũthamaki ũngĩ mwerũ A agĩũka. new prophet came in. Na nginya ndungata ĩngĩ ya mũnabii akĩũka. In the history of Bible, Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ng'ano cia there is a kĩrĩkanĩro chemistry. nĩ kũrĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩa kĩrĩkanĩro You nĩ want to kũrĩ learn maũndũ that? makinyanagĩra. Come on. I want to share my heart the best to these people. Sister. ndĩrenda kũhe andũ aya kĩrĩa gĩothe kĩ thĩinĩ wakwa. Amen. Amen. I don't care for big people. Niĩ ndimakagio nĩ ũndũ wa andũ acio anene. If you are faithful with one, Angĩkorwo we mwĩhokeku na you mũndũ are ũmwe faithful with millions. no wĩhokeke na andũ mirioni. Hallelujah. Amen. I missed this in the first service. Rĩu kiumia gĩthomo kĩa mbere I think we are the best in the last service. ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩrĩa kĩega mũno. Amen. Hallelujah. See, I Amen. forgot about to say something. Amen. See, this is very interesting. Aha. Every time when the king is changed, Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aracenjio a new prophet comes no in. nginya kũngĩokire mũnabii A mwerũ. new prophet brings a new voice. Rĩu mũnabii mwerũ ekũbatara mũgambo mwerũ. A new voice brings new hunger. Na mũgambo ũcio mwerũ nĩ ũkũrehe ng'aragu. A new hunger brings new people. Na rĩu kũhũta gũkũ nĩ ũkũrehe andũ angĩ. The more hungry you are, Mũrĩa we the ũrahũta more God will use you. noguo Ngai egũkũhũthĩra. Blessed are those who hunger and thirst for Gũkena nĩ arĩa righteousness, makenagĩra magũhũtagĩra ũhoro ũrĩa mwega. for they shall be filled. Tondũ nĩ makaiyũrĩrĩrio. Elisha, Elisha you are hungry wĩ mũhũtu for the presence of nĩ ũndũ God. wa wendo wa Ngai. God will do it for you. Ngai nĩ egũgwĩkĩra. Hallelujah. Amen. Someone say, God will do it for me. Ngai nĩ ekũnjĩkĩra uga ũguo. Amen. Amen. So this time, Ihinda rĩrĩ in 2 Kings chapter 6, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twathoma the Bible tells us, Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ 1, 2, and 3, ĩrauga atĩ mweri wa ĩmwe nginya ithatũ nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ, handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno, twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩ. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. hallelujah. Amen. Amen. Go there. Yes, I will go. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Morike. Amen. Hallelujah. Amen. So you over here we see now Rĩu no tuona atĩrĩrĩ 3 important things. maũndũ matatũ ma bata: New location, kũndũ kwerũ rĩu, new situation, maũndũ ma mwanya, new revelation. ona guũrio wa mwanya. Hallelujah. Amen. Every time Ihinda rĩothe when God changes your location, rĩrĩa Ngai agũcenjeria itũũra, God is trying to pull you out from something. Ngai arakweheria kuma gwĩ kĩndũ. Amen. Amen. So when the location is changed, Hĩndĩ ĩrĩa wacenjerio ihandũ, as you mentioned about this church, o ta ũrĩa ugire nĩ ũndũ wa kanitha we ũyũ, also have a church in the basement. ona ithuĩ twĩna kanitha gwitũ basement. Amen. Hallelujah. So I know what the basement church is Koguo like. nĩnjũĩ basement nĩ kuuga atĩa. Sounds like China. Kũhana ta gwĩ China. Hallelujah. Amen. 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 See what is happening Ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, when God changes your location. hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũgarũrĩra gĩikaro, If God has brought you from somewhere into this country or angĩkorwo some state, Ngai amũrutire kũndũ akĩmũrehe gũkũ, number one thing, ũndũ wa mbere, ask God why you changed my location. ũrĩa Ngai wanjenjeria gĩikaro nĩkĩ? Maybe Nĩ gũkorwo rĩ, God wants to raise you up. Ngai arenda gũkwambararia. In the old location, Kũrĩa kũrarĩ gũkũrũ rĩ, you're familiar. nĩ ũramenyerete, You know everybody. ũĩ mũndũ You wothe, know everything. ũĩ maũndũ mothe, Even when the light goes off, ona thitima ingĩũra, you know exactly where the kitchen nĩũĩ is. harĩa kije riko rĩrĩ, You know exactly where the road goes. nĩũĩ harĩa bara ĩthiaga. By default, No rĩu na ũndũ wa kwenda gwaku rĩ, your mind is strained. rĩu Your mind is- meciria maku magambia gũcoka na thutha. In the old location, Kũrĩa gũkũrũ rĩ, even while sleeping, while driving the car, no ngĩrakomire ũgĩtwaraga you know ngari, exactly where 1695 will come. tondũ nĩũramenya kũrĩa 695 ĩragũtwara. Why? Nĩkĩ? Your mind is strained. Nĩ tondũ meciria maku nĩ The mamenyerete. moment location is Na changed, ihinda marĩa ũkũndũ ũhoro things wacenjio, are different. rĩu ũndũ ũcio nĩ wa mwanya. Every
any new location kũndũ guothe kwerũ comes with a new situation. gũkaga na maũndũ maguo. Now the prophets are telling Rĩu him, mũnabii aroiga mera atĩrĩrĩ, Master, aroiga mũtwathi, verse 1 says, mweri wa mbere oiga atĩrĩrĩ, and the sons of the prophet said unto Elisha, na andũ acio athiritũ ya anabii makĩra Elisha ũũ, behold now, handũ haha rĩ, the place where we dwell with thee is too straight for us. handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Verse 2 says, Thathi ya kerĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, let us go, twagũthaitha ũreke tũthiĩ, we pray thee, nĩ tũragũthaitha unto Jordan, tũthiĩ Jorodani and take thence na tũgatue mũndũ every man o a mũndũ beam, mũtĩ and let us make na tũcoke twĩyakĩre us a place there, handũ ha gũtũũra where kuo we may dwell. rĩrĩa tũngĩtũũra. And he answered, Nake agĩcokia go atĩrĩ, ye. thiĩi. Now we see Nĩ tũrona atĩrĩrĩ, the students are telling rĩu andũ aya arutwo nĩ marauga, Elisha, Elisha, the place where we are haha operating tũrĩ now nĩ hanini, is too small. nĩ hanini mũno. We need a big church. Rĩu nĩ tũrenda kanitha mũnene, We need a new location. tũrenda kũndũ kwerũ. And this time, Na ihinda rĩrĩ rĩ, the children are saying, ciana irauga atĩrĩrĩ, it says verse 2, ĩrauga atĩ kamwari ka igĩrĩ, sister made it for us. twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩi. The students have found a location. Rĩu rĩ, ciana nĩ cionete handũ. Are you listening to me? It's not Elisha told them to go there. Ti Elisha ũrera arutwo kũrĩa And the megũthiĩ. students telling Elisha to come Nĩ there. arutwo marera Elisha ũkatũthiĩ When nawe. you start dictating the teacher, Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kwĩra mũrutani, something is wrong. he kĩndũ kĩũru nawe. Amen. Amen. It's like this. Ĩta ũũ, You want the blessings, ũrenda irathimo, but you don't want the blesser. no ndũrenda mũrathimani. You want the promise, Ũrenda ciĩranĩro, you don't want the promiser. no ndũrenda ũrĩa wĩranĩire. Are you learning something? Nĩ ũrathoma kĩndũ. You want to be the part of the church, Ũrenda gũtuĩka mũndũ but you don't wa want kanitha, you don't want the pastor. no ndũrenda mũhunjia. Are you learning something? Nĩ ũramenya. Amen. Amen. You want to stay for benefits, Nĩ ũrenda gũikara o nĩgetha ũkĩrĩ but you don't want to ũteithio, hear the command. no ndũrenda watho. Because you think Nĩ tondũ ũreciria the atĩrĩrĩ, master will oppose me. pastor, The master will oppose me. ũrĩa ũreciria atĩ hihi no ũkorwo mũnene wakwa nĩ ekũrega. Maybe he will talk something against my will. No ũkorwo nĩ ekũrega kũnjĩke ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Amen. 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 And now these students, No rĩu arutwo aya rĩ, they tell him, please come with us. magakiuga we ũka tũtwarane na ithuĩ. Elisha specifically said, Elisha akiuga atĩrĩrĩ, go ye. thiĩi, I won't come. na ndigũka. You go. Inyuĩ thiĩi. Amen. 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 When God goes before you, Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratwarana nawe, he will make all the crooked paths straight. nĩegũthondeka njĩra iria ciothe hĩtanu. When you go before God, Ũngĩthiĩ mbere you ya make all Ngai, the straight paths crooked. nĩũgũthiĩ gũthũkania njĩra ciothe. Isn't that right? Aha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So when the location is changed, Hĩndĩ ĩrĩa handũ hacenjia, there is one unique person nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu wa who magegania asked Elisha for something. ũrĩa waririe Elisha kĩndũ. Verse 3, please. Kamwari ga ithatũ akiuga, nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Bible speaks in English, and one said, be content, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go. Amen. Akiuga nĩ ngũthiĩ, orio athiĩ. Amen. Who is this one man? Ũyũ mũndũ ũyũ mwe nũ? The Bible doesn't tell his name, Bibilia ndĩtwĩraga nũ, but the story is built upon this man. no rũgano rwakĩtwo igũrũ rĩa mũndũ ũyũ. Hallelujah. Amen. It's not everybody who does everything. Ti mũndũ o wothe wĩkaga maũndũ mothe. One unique man Mũndũ ũmwe tu wa mwanya, who humbly says, ũrĩa tu ũnyihia no the iga. Bible says, Bibilia oiga atĩrĩrĩ, and one said, na mwakĩmwĩra be atĩrĩrĩ, content, tũgũthiĩ nawe, I pray thee, nĩ and ndagũthaitha go with thy servant. ĩtĩkĩra gũthiĩ na ndungata And he ciaku. answered, Nake Elisha I akiuga, will go. nĩ ngũthiĩ. Verse 4, Mũhari wa inya, so he went with them, nake tondũ ũcio agĩgĩthiĩ and nao, when they came to Jordan, nao makinya Jorodani, they cut down wood. magĩtema mĩtĩ.
Situation is this: rũgano nĩ rũrũ, the house is small, nyũmba nĩ nyinyi, we're in a big room, tũrenda nyũmba nene, we're in a new location. tũrenda kũndũ kwerũ. Now, what is happening? Rĩu kũrahanĩka atĩa? Every student O mũrutwo wothe in the ministry of Elisha, thĩinĩ wa ndungata wa They ndungata go wa to Elisha Jordan, magĩthiĩ Jorodani, and the Bible tells na us Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ, they cut down wood. magĩtema mĩtĩ. That means what? Ũguo nĩ kuuga atĩa? They were cutting trees. Matemaga mĩtĩ. Have you ever cut trees? Ũrĩ watema mĩtĩ? How many of you ever cut trees? Yes. How you cut it? Show me, please. How? You cut. See, I come from a city like You Mombasa. cannot cut it. You have to bend. Yes. So these were like hard-working Nĩ students. ũhoro nĩ arutwo mararuta wĩra na Come on, hinya. let your sleep go. Come on, do this. Teka ũguo. Come on, loudly. Ũteme. Don't play baseball. Play. Tiga kũhũra mũbira, tema mũtĩ. Cut it. Tema mũtĩ. And as you cut it, say with me, Na timing ũrĩa is, ũrata uga atĩrĩrĩ. as you do this, say timing is everything. Come Uga on. atĩrĩrĩ, Timing mahinda is gũtara, everything. mahinda, Timing is everything. mahinda, Timing is mahinda everything. nĩmo maũndũ mothe, Timing is- mahinda nĩmo maũndũ mothe. It is not an easy job. Ti ũndũ mũhũthũ, It's a hard-working nĩ thing. wĩra mũritũ. Isn't that right? Eh. So when all were cutting trees, Hĩndĩ yothe matemaga mĩtĩ, everybody's doing the same thing. mũndũ wothe noguo ekaga. Situation is this. Ũhoro nĩ wĩ haha. The Bible says, Biblia yuga verse atĩrĩrĩ, 5, mũhari wa ithano. but as one was felling a beam, O mũndũ ũmwe agĩtema mũtĩ, but as one was felling a beam, no rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga the mũtĩ, axe set fell into the water, ithanwa rĩake rĩkĩrũka, and he cried, rĩkĩgwa maĩ-inĩ and thĩinĩ. said, Nake gĩkaya akiuga Alas, atĩrĩ, master, oi mwathi wakwa, for it was borrowed. riuma rĩa kũgwatio. Amen. Amen. Location is changed. Rĩu rũgano kũndũ nĩ gwacenjia. Situation came now. Rĩu naguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩoka. Somebody's axe said Rĩu mũndũ wa ithanwa rĩa mũndũ fell into the water. rĩkĩgwa maĩ-inĩ. Who is this somebody? Ũyũ mũndũ nũ? We are not told. Yeah. Tirerwo nũ. So the situation was this. Rũgano that nĩ rũrũ. they want to go to Jordan. Marenda gũthiĩ Jorodani, Nice water, maĩ mega, nice scene. na kũndũ Cool kĩega, air. kũndũ kwĩna The kaheo room is kega, big. rumu nĩ nene. But before you go to the new location, No ũtanathiĩ kũndũ kũu kwerũ, something is wrong. he kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Nĩ gũtema mĩtĩ, nĩ gũtema Come on, do mĩtĩ, it. tema mĩtĩ. Tamamete. Come on. Come on, tamamete. Tamamete. Come on. Good, you're saying Let so your seed well. go. Oh my goodness. Hallelujah. Amen. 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 When they were tamamete, When they are cutting the tree, ithanwa rĩkĩrũka na rĩkĩgwa maĩ-inĩ. Master. Mwathi wakwa. But as one was felling a beam, the axe set fell into the water, and he cried and said, Alas, master! Ithanwa For it was rĩkĩgwa borrowed. maĩ-inĩ, nake mũndũ ũyũ agĩkaya akiuga mwathi wakwa, riuma rĩa kũgwatio. What was the word? Keriete. Kũgwatio. Kogwatio. It was borrowed. Borrowed. Yeah. So everybody is doing uniformly. Rĩu koguo andũ aya mareka maũndũ ihinda o rĩmwe. Everybody packed their bag. You packed your bag also. O mũndũ akĩbanga mĩrigo nawe nĩ ũrabanga yaku. Everybody went to Elisha. You also went. Ũgĩthiĩ kwĩ Elisha nake o nawe nĩ ũrathiĩ. But what is happening? Nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu? Everybody is doing the same thing. Andũ mararuta wĩra ũmwe And nobody knows na gũtirĩ mũndũ ũramenya who has the borrowed. no wĩna ithanwa rĩa Because kũhoya. everybody Tondũ mũndũ is in wothe the same action. nĩ araruta wĩra ũrĩa mũndũ othe They are araruta. uniform, Mahanaine othe but not conform. no matiiguithanĩtie na maũndũ ma They have the kũu. same action, Marĩ no mekaga ũndũ ũmwe but somebody has a different reaction. no mũndũ ũmwe nĩ arĩ na kĩũndũ kĩa mwanya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 And as he's saying, Master, Na alas, rĩu rĩrĩa augire atĩ mwathi wakwa the axe went into the water. ithanwa nĩ rĩagwa maĩ-inĩ Alas, Master, it was rĩu borrowed. nĩ kũhoywo rĩkũhoetwo. Now the question is this: Kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ, when everybody came,
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe okire you also came. onawe ũgĩũka When everybody requested, rĩrĩa andũ moririe you also onawe requested. ũkĩũria When everybody cutting trees, andũ magĩtinia mĩtĩ you are also cutting onawe no trees. watinia mĩtĩ Till this moment, nginya ndagĩka ĩno nobody knows gũtirĩ mũndũ ũĩ it was borrowed. atĩ rĩarĩ rĩa kũhoya. Hallelujah. Amen. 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 If you want to kill Goliath, ũngĩenda kũũraga Goliath you cannot put Saul's armor. ndũngĩkĩra nguo cia Saũlũ. Amen. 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 You have to have the armor from No God. nginya wĩtie nguo ciaku kuma kwĩ Ngai. The Goliaths in your life Goliath ũrĩa me mũtũrĩre-inĩ are waku not going to run by Sister Beth's prayer matikohotwo nĩ mahoya ma or Pastor Pastor Beth. Beth's prayer. Pastor Beth, aca. Amen. It is you who fast and No pray. nginya ũhinge na ũhoe. It's not by might, Ti na ũndũ wa hinya, not by power, ti tondũ wa but ũhoti, by my spirit. no saith nĩ the ũndũ wa Lord. roho wa Ngai nĩguo Ngai aroiga. Hallelujah. Amen. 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 Paul, I know. Jesus, I know, but who you are. Saũlũ nĩ ndĩmũĩ na Jesũ nĩ ndĩmũĩ, we wĩ ũ. Amen. You act like Pastor Beth. Ũretua ta Pastor Beth, You talk like Pastor Beth, no warie take, but you don't have a testimony like no her. ndũrĩ na ũira wa Pastor Beth. Amen. Amen. Are you learning Nĩ something? ũrathoma kĩndũ. Amen. Amen. You love her Nĩ mũendete because she feeds you. tondũ nĩ amũheaga gĩa You kũrĩa. like her Mũmwendaga because she has a mother's heart. tondũ ena ngoro ya You maitũ. enjoy her company Ũkenaga mũgĩtwarana because she nake has the Holy Spirit in nĩ her. tondũ ena roho wa But Ngai. let me tell you, No ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. her battles are different. Mbara ciake nĩ cia mwanya. Your battles are Mbara different. ciaku nĩ cia mwanya. Saul cannot kill Rĩu Goliath. Saũlũ ndangĩũraga Goliath. David can kill Goliath. David nĩ ekũũraga Goliath. David's brother are in the army, Daudi ariũ a nyina na Daudi marĩ mbara-inĩ. but they are not warriors. No matiarĩ woria kana But David is not in the army. rĩu David ndarĩ thĩinĩ wa ita. He's a warrior. We nĩ mũhũrani. Hallelujah. Amen. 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 They are in the army, Me mbara-inĩ but they have the boldness. no matirĩ na ũmĩrĩru. David is not in the army. Daudi ndarĩ mbara-inĩ He has the boldness ita-inĩ. of God. No we ena ũmĩrĩru wa kuma kwĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So all this time, Mahinda-inĩ maya mothe when they were cutting trees, hĩndĩ ĩrĩa matinagia mĩtĩ everybody thought, mũndũ wothe eciragia what a nice seed. Ngai haha nĩ hega What ĩ. obedient students. Andũ aya nĩ arutwo wega mũno athĩki. What a commanding master. Mena mũndũ mũtongoria mwega But mũno. the problem is this. No thĩna warĩ ũyũ, When you're fighting the warfare, hĩndĩ ũrarũa haro you cannot rely on somebody else. ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeterera ũrĩa ũngĩ agũteithie. Amen. Amen. Because now what is happening? Kũrĩa kũrahanĩka A new level with new devil. rĩu haha hena kĩwango kĩngĩ na ngoma ciakĩo. The old things are gone. Maũndũ marĩa marĩ thutha nĩ mathiru. If you want to show domination over this territory, Angĩkorwo nĩwenda kwĩgwatĩra ihinda handũ are haha you listening to me? nĩ mũrathikĩrĩria. Amen. Amen. If you want to show Lion of Judah has come, Angĩkorwo nĩwenda kuonania mũrũthi wa you Juda need to gũkũ have the fresh anointing no every nginya day. ũkorwo na maguta merũ. Hallelujah. Amen. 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 It's not by might nor by Ti power, tondũ wa hinya kana ũhoti but by my spirit. no saith nĩ the ũndũ wa Lord. roho wa Ngai nĩguo Ngai aroiga. So many cries. Rĩrĩa ararĩra This prophet cries, nake mũthamaki ũyũ akĩgĩrĩra alas, master, akiuga mwathi wakwa for it was borrowed. riuma rĩa kũhoya. Tell your neighbor it was borrowed. Riuma na mũcio mũriganĩtie riuma rĩa kũhoya. Amen. You Amen. Amen. It was borrowed. Riuma rĩa kũhoya. Now the question to this man is this: Ngũria kĩmũndũ nĩ atĩrĩrĩ, if it was borrowed, angĩkorwo riuma rĩa kũhoya rĩ, where is your real one? rĩha rĩaku we Did you lose it? ndĩgũte wateire rĩaku we Did you sell it? nĩ kwendia wendirie rĩaku we Or you forgot home? kana ũtigire mũciĩ. Always answering correctly doesn't make you wise. Atĩ tondũ nĩ ũcokagia macokio wega ti kuonania wĩ mũũgĩ. Asking questions correctly make you wise. Kũũria ciũria wega nĩkuo kuonania wĩ mũũgĩ. Every question brings a revelation. Kĩũria o gĩothe nĩ kĩrehaga ũguũrio. Amen. Amen. The question in the garden was this: Kĩũria thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni kĩarĩ gĩkĩ. who told you? No kwĩrire. Isn't that right? Aha. No. Aha.
After every who comes why. thutha wa kũria no nĩ gũkaga ũkerwo no Ah, ũkerwo gĩtũmi. yeah. Yeah. So when it was borrowed, Tondũ rĩarĩ rĩa kũhoya where is your real one? rĩaku ithanwa rĩku And maybe no gũkorwo hihi I feel the person who dropped his axe said, mũndũ ũyũ wateire ithanwa rĩake wa gũithire is the ithanwa same man who asked Elisha to come with me. no korwo nĩwe werire Elisha nĩ tũthiĩ nawe. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. No kũhoteke. Amen. Probably No gũkorwo the Spirit of God led him. roho wa Ngai akĩmũtongoria. Master, Mũndũ mwathi wakwa everybody doesn't know the value of you. gũtirĩ mũndũ wothe ndoĩ maũndũ maku. The Bible says very clearly, Bibilia ĩroiga wega mũno verse 3, mahari wa ithatũ. and one said, No mwakiuga be atĩrĩrĩ, content, mwathi wakwa I pray thee. ndakũhoya Not we pray thee, ndakũhoya I pray thee. ndakũhoya And go with thy servant. wĩtĩkĩre gũtwarana ndungata And ciaku. he answered, Nake akiuga I atĩrĩrĩ, will go. nĩ ngũthiĩ. Hallelujah. Amen. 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 Because you are so humble, Tondũ we wĩnyihagia mũno, God has revealed your sin. Ngai nĩ aiguũria mehia maku. Amen. Amen. See, when God starts revealing our sin, Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambĩrĩria kũguũria it's mehia not maitũ, that He hates ti you. tondũ nĩ egũthũire, He doesn't want to die in hell. nĩ tondũ ndarenda we ũgakuĩre kwa He ngoma, doesn't want you to end up in hell. ndarenda ũgagũthiĩ kwa ngoma. David Daudi was not even knowing ona ndamenyaga that this morning atĩ rũciinĩ rũu Nathan will come atĩ Nathani nĩ egũka and Nathan will reveal to na him Nathani nĩ oka kũguũria thiri who is the sinner. no ũyũ mwĩhia. Isn't that true? Eha, Amen. amen. David just killed Uriah. Daudi nĩ oraga Uria, His first son is lost. mwana wake nĩ akua. At this moment, Mwahinga rĩrĩ all the newspaper is quiet. rĩu rĩ tarora othe magathĩti makwa mothe CNBC is quiet. NSBC othe nĩ makirĩte, CNN is quiet. ona CNN nĩ makira, Fox News is ona quiet. Fox News nĩ ciakira, BBC is quiet. BBC nĩ yakira, Nobody knows. matiũĩ nĩkĩ. Everybody forgot. Rĩu andũ othe makĩriganĩrwo. Oh, just a time heals everything. Ihinda nĩ rĩhonagia ironda, It's not the same in the kingdom of no God. tiguo kũhana kwa Ngai. There is no scripture in the Bible Gũtirĩ handũ thĩinĩ wa which wa says Ngai time heals kiugĩte everything. atĩ mahinda nĩ mahonagia Jesus kĩronda. heals everything. Jesu nĩ wohonagia. Hallelujah. Amen. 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 So David, Daudi you are very smart. we wĩ mũũgĩ mũno, But God is too smart. no Ngai nĩ mũũgĩ gũgũkĩra. Hallelujah. Yes. David, David you think nĩ you are wĩciragia very swift. atĩ we wĩ mwara, But the Lord who made you no Ngai ũrĩa wakũmbire is more sharper than you. nĩ mũũgĩ gũgũkĩra. It's just Nathan. Nathan Nathan comes in the palace, agagĩũka Paris, puts a riddle before him. agĩkiuga mbere yake And akĩmwĩra then David kĩũndũ, says, na Daudi akiuga atĩrĩ, who is that no man? ũcio wĩkĩte Tell your ũguo. neighbor, who is that man? Ta ũrĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie no Come ũcio on, make them wĩkĩte up ũguo. on the screen. Who is that man? No ũcio mũndũ wĩkĩte ũguo. You are the man. Akĩrwo we nĩwe mũndũ ũcio. You are the Nĩwe man. mũndũ ũcio. At that moment, Ndagĩka ĩyo David did not say, Daudi ndaririe take rĩngĩ. this man away from me. Aheria mũndũ ũyũ harĩ niĩ. Put him in prison. Mũtware njera. David understood Daudi akĩmenya God is dealing with me. Ngai nĩwe ũrathenia ararutania God rĩu. is speaking to Nĩ Ngai me. ũranjarĩria. Hallelujah. Amen. When you have a Nathan in your Hĩndĩ ĩrĩa wĩna life, Nathani thĩinĩ waku. the beauty of David was this. Rĩu ũgĩ wega wa Daudi wa Nathani warĩ ũũ. Even when David was old, Even ona rĩrĩa Daudi arĩ mũkũrũ, Nathan was with him. Nathani arĩ o nake. Hallelujah. Amen. We need Nathan in our Nĩ lives tũkũbatara Nathani mũtũrĩre-inĩ. who will correct me, Ũrĩa who will tell me, ũrĩa ũkũnjĩra. Pastor, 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 let me tell you, reke ngwĩre, I am not going to please you. ndigũgũkenia, I am not going to rebuke you also, ndigũgũthina ona but with ndigũgũkũũma, love, no wena wendo, but with love, na wendo I'm going to tell you. nĩngũkwĩra.
This is wrong. Ureka ni ũru. This is wrong. Ureka ni The ũru. matter is this. Ũhoro nĩ People ũyũ. don't like Nathans. Andũ matiendaga gwĩrwo. They like Absaloms in the church. Matiendaga Nathi. Isn't that right? Nĩguo, that's true. Yeah, the big tither, Andũ arĩa marutaga gĩcunjĩ kĩnene. the big home person, Arĩa makoragwo na mĩciĩ mĩega. the rich guy, Andũ arĩa atongu. the second lady, the first lady. Andũ arĩa atumia nĩ wa mbere na nĩ wa They are not Nathans. matirĩ acio ti Nathan. As long as you preach good to them, Ũngĩmahunjĩria wega they will be a member. megũtuĩka memba. The moment you speak the word, Wambia kwaria kiugo they will leave the church. nĩ mekuma kanitha. Isn't that right? Ũguo nĩguo kũrĩ. Come on, isn't that right? Ũguo nĩguo kũrĩ. Isn't that right? Yes. When the word comes to judge me and Rĩrĩa correct kiugo me, gĩoka kũndutania I'm in the right church. ndĩ kanitha mwega. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 See, let me tell you, sister. I know Yes. I'm about time, but I'm going to end with this. Don't look at the size. Ndũkanarore mũigana. Do a thing like Nathan. Ĩkata nĩ itheni. You will be valued. Nĩũgũtuĩka wa bata. Maybe not in this church, No ũkorwo ti kanitha-inĩ ũyũ. in the kingdom of No God. nĩ thamaki-inĩ wa Ngai. Amen. Hallelujah. Amen. Master, alas, master, it was borrowed. Itharwa riuma rĩa kũhoya. Now, when the situation goes, the revelation comes in. Hĩndĩ ĩrĩa Revelation comes when in. kũguũrio Verse 5 gũgakinyanĩra. and 6, sister. Ithano na ithathatũ nĩgetha tũrĩkie. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ, nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa, riuma rĩa kũgwatio. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa rĩho, nake agĩtua gathangũ agĩgaikia hau mũtĩ thĩinĩ, narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. Amen. We finish with this, church. Amen. Tũkũrĩkia na ũguo. Elisha asked him one thing, Elisha amũririe ũndũ ũmwe. where it fell. Rĩgũire ha? Now, how it fell. Rĩgũire atĩa? Now, when it fell. Ti rĩrĩa rĩagũire. Where it fell. Rĩgũire ha? Come on, say with me, where it fell. Rĩgũire ha? Elisha has a father's heart. Elisha arĩ na ngoro ya baba. Amen. Amen. He doesn't want to make fun of this man. Ndarenda gũconorithia mũndũ ũyũ. He doesn't want to publicize his sin. Ndarenda gũtinda akĩonanĩrĩria maũndũ This make. is real ministry. Ũyũ nĩguo ũtungata ũrĩa wa ma. 101. Ũmwe kũrĩ niĩ nawe. Isn't that right? Ũguo nĩguo kũrĩ. We are so quick in judging people. Twĩraga andũ maũndũ tũkorwo twĩ na ihenya Come on, mũno. isn't that right? Amen. Come on, let me ask my husband congregation one day. Ndorire andũ a gĩthomo gwakwa atĩrĩrĩ. If a prostitute will come to the church, Kũngĩũka mũmaraya I kanitha. bet nobody will sit next to her. No gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara hakuhĩ nake. All the wives will be carrying the husbands home immediately. Atumia mangĩambia gũkua athuri ao maroretie mũciĩ. You know, by the we have about 250 people in the congregation. Sister. Nĩ tũrĩ andũ 250. Yeah, I asked them this one thing. Ngĩmoria. If a drunkard walks in the church, Mũndũ mũrĩiu angĩũka I kanitha-inĩ. bet No menye. no one wants to sit next Gũtirĩ to him. mũndũ ũngĩenda gũikara hakuhĩ nake. And then we pray for more souls. Na tũrahoera ngoro. It's all show off. Nĩ kwĩonania. Isn't that right? Kũu nĩ kwĩonania. It was the woman at the well. Nĩ mũtumia warĩ gĩthima-inĩ. Jesus revealed her wonderful Jesu mystery. akĩmũhingũrĩria ngoro yake. Amen. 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 She was the first evangelist in the Bible. Arĩ mũndũ wa mbere gũthiĩ kwa The woman with the 5 husbands. mũtumia ũrĩa warĩ na atumia 50. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 If she can be the first evangelist Angĩkorwo nĩwe warĩ mũhunjia wa mbere among the women, gatagatĩ ga atumia. and the demon possessed by what legions were the first evangelist among the men, Nake mũndũ ũrĩa warĩ na ndaimono agĩthiĩ kũhunjia kũrĩ arũme. how much more you and I, God can use it. Ngai agĩtũhũthĩra na njĩra igana So when Elisha tells him where fell it, rĩrĩa Elijah amũrie kũrĩa rĩagũire. Elisha cuts a stick. Elisha agĩtinia mũtĩ. They all are cutting a beam. Othe nĩ gũtinia maratinia mĩtĩ. Elisha cuts a stick. Elijah agĩtinia kamũtĩ. That means there is no axe in Elisha's hand. Alikuwa atĩ gũtirĩ na ũhoro wa wĩra ũrarutwo nĩ Elisha. Hallelujah. Amen. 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 So Elisha, what he does, cuts a stick, Agĩtua mũtĩ, puts in the place agĩikia hau. where the axe had Harĩa fell. ithanwa rĩagũire. The Bible tells us, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, verse number 6, thĩinĩ wa mũhari wa mũgwanja. and the man of God said, where fell it? And he showed him the place, and he cut down a stick and cast it in thither, and the iron did swim. Ithanwa rĩgĩgerera. Verse 7, therefore said he, take it up to thee, and he put out his hand and took it. Na agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kĩrĩoere, agĩgĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya. Amen. Amen.
So when Elisha puts the stick, hĩndĩ ĩrĩa Elisha aunire kamũtĩ the axe head flows. na rĩo ithanwa rĩkĩrera. This is exactly opposite to science. Ũũ nĩ science ũũ tiguo yugaga. Isn't that right? How can the iron ever swim on the water? Ithanwa rĩngĩhota atĩa kũrera cuma? It's an act of God. Nĩ wĩko wa Ngai. Now when this conversation is going on, Hĩndĩ ya maũndũ maya marathiĩ na mbere, God is watching. Amen. Elisha is there. Elisha e harĩa, The servant is there. ndungata ĩ haha. When he puts the stick, Hĩndĩ ĩrĩa agucirie this servant ithanwa, must be watching. rĩu ona mũndũ ũyũ nĩ waroraga And he sees the axe na head fall akĩona ithanwa coming up on the water. rĩkĩrera. Elisha is telling him Elisha aramwĩra atĩrĩrĩ, to see this wonderful revelation. kuona ũguũrio ũyũ mũnene ũũ, It's just three of us. no ithuĩ atatũ, God the Father, Ngai ithe Elisha, na Elisha and the na servant. mũndũ ũyũ. Elisha is telling him, Aramwĩra atĩrĩrĩ, the revelation is this: ũguũrio nĩ ũyũ, as this stick goes in the water, o ta ũrĩa kamũtĩ kau gathiĩ maĩ-inĩ, after 4,000 years then after me, ona thutha wa mĩaka magana ngiri inya cia there will be a gathiĩte, man nĩ ũgagĩa mũndũ who will be hung on the same ũrĩa stick. ũkambwo mũtĩ igũrũ, And this stick is nothing na rĩu kamũtĩ kau ti but a kĩndũ, revelation of the cross. no rĩ ũguũrio thĩinĩ wa mũtharaba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So wherever the cross goes, Rĩrĩa mũtharaba wathiĩ, no matter how deep you are in sin, gũtigũmakania kũrĩa ũrikĩrĩte He will lift you up. no ũkariũka. Hallelujah. Amen. Wherever the cross goes, Kũrĩa mũtharaba ũgathiĩ, no matter how much sinner you are, gũtigũmania nĩ haha ũrĩ we. His blood cleanseth us from all Thakame sin. yaku no nginya Hallelujah. thakame yake no nginya Hallelujah. Amen. To see this revelation, Kuona guũrio ũyũ, to see this dimension, kuona ndeto na njĩra the ĩno, revelation of the cross. ũguũrio wa It's mũtharaba-inĩ, not the holy people who saw ti it. andũ athingu monire, The most ungodly men saw it. mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa Ngai nĩwe wonire. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Because the godly people knows we have everything. Andũ a Ngai nĩ moĩ maũndũ mothe. It takes humility No nginya gũbataranagia to kwĩnyihia confess your sins. kumbũra mehia maku. Come on, am I talking to someone? Amen. It takes a humble heart No nginya kwĩnyihia kwa to ngoro, admit to the pastor. gwĩtĩkĩra kwĩ It takes pastor, a pride to hide it. atĩ handũ ha kũhitha. It takes humility to know. No nginya nĩ kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ I want to be amenye. real to you. Nĩngwenda kũkwĩra I ũhoro wa want to ma. be real to you. Nĩngwenda gũkũhoya ũhoro I wa have ma. borrowed. Nĩ kũhoya I hoete. have borrowed. Kũhoya ngũhoya. I don't want to live a borrowed life. Ndikwenda kũhoya gũtũra mũtũrĩre wa At that kũhoywo. moment, Na mũthenya ndagĩka ĩyo, Elisha tells him, Elisha akĩmwĩra, go and take it. thiĩ Now listen to woe. this word, please. Oya gũkũ. Elisha would have brought that iron head to the corner, Elisha nĩ angĩarehire ithanwa rĩrĩa harĩa but this kona-inĩ. boy has to go down. No mwanake ũyũ no nginya angĩathire ainamĩrĩre. Why? He. God is revealing to him. Ngai aramuonia As atĩrĩrĩ, book of Revelation says, ta kũguũrĩrio akũroiga. from where have you fall down? Kũrĩa ũgwĩte rĩ, Remember, ririkana from where have you fall harĩa down? ũgwĩte. And when he goes on the knees, Na wathire wainamĩrĩra, stretches out his hand, akaga guoko gwake, he understands the pain. akĩmenya ruo. Amen. Amen. That's a sign of surrender. Ũguo nĩ ũhoro wa kwĩneana. That's a sign of Nĩ surrender. ũhoro wa kwĩneana. I confess. Nĩndarutĩra This time, ndagĩka ĩno, when he confesses sins, rĩrĩa ahera mehia he make, takes the wet axe head, akĩoya ithanwa rĩu put on the dry wood, agĩkĩra mũtĩ-inĩ mũmũ. and this time, Na ihinda rĩrĩ, he's not cutting the trees as a thief. ndaratinia mũgate rĩu ta mũici, He's cutting as a repentant man aratinia ithanwa rĩ, aratinia mũtĩ rĩu ta mũndũ This wĩrirĩte. time- Na ndagĩka ĩno, with a new strength, na hinya mwerũ, not hiding, tiekĩhithaga, but boldly. no erutĩire. Hallelujah. Amen. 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 So today, this wonderful afternoon, Ihinda rĩrĩ, if you have lost something, angĩkorwo wĩ kĩndũ ũtete, if you're acting, you have everything, angĩkorwo wĩ kĩndũ ũtete, I rather encourage you. ndagũthaitha. If you go to the friend, he will laugh at you. Wathiĩ kwĩ mũrataguo nĩ If you egũgũthekera. go to Elisha the father, Wathiĩ kwĩ Elisha the father, The master. mwathi waku, his love cover multitude of sin. wendo wake nĩ ũhumbagĩra mahĩtia. Hallelujah. Amen. There is still mercy in him. Nĩ harĩ na tha, There is still grace in him. hena tha. Can we be humble like this boy? No twĩnyihie ta mũndũ ũyũ. Father, Baba, before you do something big, ũtarĩ ũreka ũndũ mũnene, grant me grace to see the wrong in me. he thayũ kana hinya wa kuona mathĩna makwa. Hallelujah. Amen. Before I change someone, Itanacenjia mũndũ ũngĩ, change me. njenjia niĩ.
Hallelujah. Amen. Amen. Can we all stand up, please? Rekei tũrũgame. And this wonderful afternoon, Ihinda rĩrĩ, lift up your hands oya moko maku na igũrũ and ask the Lord, na ũrie Mwathani, Father, Baba, I confess nĩ nderira, I borrowed the accent. nĩ ndĩkũhoya ngũhoete ithanwa, It fell in the water. yagwa maĩ-inĩ, At this moment, na ndagĩka I ĩno, don't want to jump in the water. ndikwenda kũrũga maĩ-inĩ, I want to call upon the Master. ngwenda gwĩta Mwathi. Can you call upon Jesus? No Right wĩte now? Mwathi Jesũ ihinda And rĩrĩ, just tell him, no mwĩre atĩrĩrĩ, I confess, Father, nĩ Baba nĩ ndaumbũra, I had not been faithful to you. ndikoretwo ndĩ mwĩhokeku kũrĩ I we, had not been truthful to you. ndikoretwo ngĩkwĩra ũhoro wa ma. Come on, let's be humble before Rekei God. twĩnyihie mbere ya Ngai, And let's tell him, reke tũmwĩre, dear Holy Ghost, Roho Mũtheru, I need your strength, nĩ ndenda hinya waku, your honesty, your ũma waku, faithfulness, matunda maku, your truthfulness, Lord. ona ũgĩ ona ũma Come on, waku. lift up your hands Oya moko maku na and igũrũ, ask him to restore you. mũria agũteithie, Ask him to restore you. mũria agũcokererie. You must have lost the presence of God in No your korwo nĩ life. ũtete gũkorwo ho kwa Ngai ndũiguaga, But still there is mercy in the kingdom no of rĩu God. hena tha cia Ngai irĩ oho, There is grace in him. nĩ harĩ na tha cia Come on, Ngai. ask God for double Aria portion. Mwathani akũnenge, Come on, lift up your hands mwĩre akũhe maita and say, merĩ, Lord, ĩra Mwathani, help me. ndeithia, I am weak, Master. ndeithia Mwathani, I don't know what to do. ndi ũrĩa ngwĩka, I keep on going to the same sin over ndĩrathiĩ and again. ngatũũra mehia-inĩ o marĩa Please marĩa. break these chains, Rĩu Father. Ngai ndagũthaitha But nyunĩra we ndeto desire to ici, be free, Lord. ndĩrenda kuohorithio, I ask for your grace, Papa. ndakũũria hinya wa Come thayũ on, waku. church, lift up your hands. Oya moko maku na And tell igũrũ, him, Lord, no mwĩre, before this month ends, Lord, mweri ũyũ ũtanathira, restore unto me Ngai njokeria all what I have lost, kĩrĩa gĩothe njũrĩtwo the joy nĩkĩo, of your salvation. gĩkeno kĩa ũhonokio, Renew a right spirit within me. ngerũhĩria ũhoro wa kũhonokio I thĩinĩ don't want to wakwa. go in the month of October Ndikwenda mweri wa with ikũmi all the old sins. wĩna maũndũ mathiĩ na maũndũ Old bondages, makũrũ, Father. mĩkuru I mĩthia, desire to be free. nĩngwenda Come kuohorithio, on, shout and say, Lord, I want to be free, Lord. nĩngwenda kuohorithio Mwathani, I don't want to carry the grudges in the month of ndikwenda October. gũkua rũmena I rĩngĩ, want this month to be end with freedom, Lord. nĩngwenda gũkorwo na wĩyathi, I want to be free, Jesus. nĩngwenda gũkorwo na Free wĩyathi, from all the guilt, from all the shame. ndĩna maũndũ marĩa Come on, lift up your makũnyonyora, hands. amũkĩra And moko, let the month of October be a blessing for you. reke mweri wa ikũmi ũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Muno. Thank you so much, Pastor Vijay. And I appreciate even the move of God even at this time. Amen. Thank you so much. Amen. Amen. Nituthiagite kidogo nitwacererwo ndagika cigana ona no nĩ kĩo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kĩo kĩa Ngai nĩtwakĩigua. Nĩ kĩo kĩa Ngai gĩtagũthondeka. Ona gũtũnĩ harĩa tũrĩ. Nĩ gũtũnĩ harĩa tũgwĩte. Harĩa tũgĩ nĩ gwĩta Jesũ nĩgetha oke atũgucie. Tũke kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũheana iheo citũ. Na nĩtũheanaga na njĩra citigaine. Ũngĩenda kũheana ũgĩthigĩrĩrie Facebook kuna section ũheane na member number 819483 ni kwenda kuhana kwa Bethesda Worship Center na ni no ikuge ukuhana kuria account ya checking no when ukihudhira Givelife app ya Givelife uthi kwa Ebenezer Worship Center na ni gwika ati ni gutwe mbeca na tuguciamukira ungithii haria WhatsApp group ini itu ni kuna link iyo na Ngai ni gututeithia na ni gukuheana uthenya wa muthe wata kuheana ni tukuheana muhunjia no andike cia muhunjia na wandike cia ukani ni offering kile kuheana au basi ni yaku no ngeni cia muhunjia VJ iko ni muhothi wa kawaida usithau desieri akano si separate nigetha tugena cia muhunjia na cia offering na kile kuheana iguthi kwi muhunjia nigetha agicoka kwa oithia agena kanyamu agikorwo nako akunywa cai ona ndege-ini kana kuria agithii reke turego turathimaga nigetha tutuike kirathimo niguo koguo kiria nginya kuhe nigetha urathime andu aria nginakio kana urathime mundu nginakio koguo rekei tuhoe ni tondu wa muhothi na ni tugucoka twine rwimbo nigetha tucoke turikie na kirathimo Mwathani arogocwo rekei tuhoe ni tondu wa offering Ngai ni wega ni tondu nuo turathimaga
utumehete meciria mega na mĩĩrĩ mĩega na rĩera rĩega, ona ũgatũhe mawĩra Mwathani na mabiacara, ona ũgatũhe ciana na Mwathani, ona arĩa tũtindanagia nao, ona family iria Mwathani tũhete nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũhotete gũcokanĩrĩria nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie Ngai, na Mwathani harĩ irio ũtũhete Mwathani nĩ twamũre imwe na twacirehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Ũrociamũkĩra, ũrocirathima, ũrotũma Mwathani cirute wĩra Mwathani ũngĩciathĩrĩria nĩgetha cirehe ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona tũkĩrathima pastor ta ũyũ ũkĩte gũtũcerera, ũngĩtwarana hamwe nake, ũngĩthiĩ na mbere na kũmũiguĩrĩria nĩgetha angĩthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku o tũguo tũrathima. Mwathani nĩ twaheaga kĩrathimo gĩaku gĩkorwo igũrũ rĩa andũ yaku Mwathani, na ikaranie nao Mwathani, na gĩtũranie nao nĩgetha matũre marirũkĩte ona matheremete, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twanacokia ngatho. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ na tuine rwĩmbo namba 124 tũkĩheana, na wona twarĩkia kũheana nĩ tũkũrĩkia na kĩrathimo. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 124 Jesũ njikarie mũtĩ-inĩ, ũkĩheana mbaca igĩrĩ, mwandĩke nĩ mũhothi, kana ũngĩenda kũheana mũhothi no ũngĩenda kũheana kwĩ mũhunjia wandĩke VJ hau igũrũ no Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndememekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo ũtheri wake mũingĩ ũkanjagararĩra. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ iko ciothe ndĩkĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũikare thĩ nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo, na ndĩmũririkanie o kiumia thaa igĩrĩ nĩ tũcemanagia mũtambo-inĩ tũkahoya, na mũthenya wa Jumaine nĩguo Tuesday thaa igĩrĩ nĩ tũcemanagia tũkahoya, naguo mũthenya wa gatatũ nĩguo Jumatano thaa igĩrĩ na nuthu tũgacemania na tũkagĩa na ngwatanĩro, ona no tũhoyaga. Kũhe mweke, reke ũngĩtuĩka wa kwĩheana nĩgetha tũtuĩke a kũnyitanĩra na njĩra ya mahoya. Reke tũrĩkie na kĩrathimo. Ngai witũ na Ngai mũtugi nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciugo cia goro watwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩhoya Mwathani ciugo icio twarĩrio Mwathani ciumĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo Ngai, cingĩtuĩka cia gũtherũka thĩinĩ wa witũ, nĩgetha Mwathani tũngĩgĩa na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Kĩo kĩu Mwathani tũigo kĩngĩtuĩka gĩa gũtũtongoria na gĩgĩtuĩka Mwathani gũtũmũrĩkĩra njĩra, nĩgetha kũrĩ guothe tũthiaga Mwathani tũgathiaga Mwathani tũtekũhĩngwo kana tũtekũnyororoka Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku ũromĩrathima, ũngĩtuĩka Mwathani wa kũmĩtirĩra gĩthithi, ona andũ aku Mwathani mathikĩrĩria ũngĩmarathima pia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩciĩ yao, ona kũrĩa matindaga, ona magĩcoka kuo Mwathani, reke magĩtuĩka kĩrathimo, ona ũngĩtwarana hamwe nao, ona ũikaranagie hamwe nao Ngai. Mahinda maya nĩ twenda kwenda kũrĩ we Mwathani, ona service ĩno Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wayo, na maũndũ mothe twetereire gwĩka kana twĩrĩgĩrĩire gwĩka Ngai, tũkamanena kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũmarathime, ona ithuĩ tũtuĩka gũtongoria kũrĩa guothe tũgũthiĩ na makinya marĩa mothe tũngĩkinyũkia, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgĩtuĩka rĩa kũgocwo na rĩa kũgocithio nĩ mĩtũrĩre itũ Ngai. Tũcokia ngatho nĩ tondũ wa service ĩno, na tuiga nĩ thengio nĩ tondũ ũguo watũririkana ona ciugo icio watũhe, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩthĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na mũike wega. Amen.
Patricia, Patricia, open up,